Bodi ya kuheana marua ma wendia wa njohi ni tabanĩtie Mungururio wa kuhitana na ene irabu aria makoretwo makiagarara watho kaunti-ini ya Kajiado na kwendia njohi mathaini maria matagĩrĩire. Mwena wa Kitengela ni kuo ndeto ĩno ikoretwo ĩhĩrĩirie na njohi ĩrendio nginya ĩrĩa ngananie andũ mahingĩirwo kirabu thĩinĩ. Wewe nenda ufanye biashara yako nini urudi. Pombe inakunywa kutoka saa 9 mchana. Ngoja nimalize saa 9 mchana. Kuringana na Munini wa kamicina gicigo-ini giki Justus Mutua, njohi ngananie ikoretwo irongoreirio mbeu njithi na makiria arutwo a thukuru mahinda-ini maya thukuru ihingĩtwo. Ingia katika mtandao ya kaunti. Tuliagiza wale wote ambao wanaitwa distributors na manufacturers watupatie majina yao na ile pombe yao wanauza, ndio tufuatilie from the source. Kamicina augite matikuhuruka nginyagia riria mutugo uyu urikinya muthia guku akihithuria ati gicigo gia Kitengela kiri giki kiri na irabu itanyihiire ngiri igiri. Fungua una bahati. Aria manyitikanite magararite watho uyu megukorwo magikinyio igoti-ini na kuhingurirwo thitango iria ni hamwe na kuna watho wa curfew. Na tukatulia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa